Mabũrũri-inĩ ma gĩtaro kĩa Afrika ya irathĩro gũtirĩ na wĩyathi wa kwĩyaria, wa gũtetia na kũruta mahĩtia thirikari, wa kũrũrũngana oro hamwe na wa kwĩingĩrania na ikundi itiganĩte iria mũndũ arenda. Viva comrades, viva! Viva! Nĩguo gũkiria thauti cia mũng'ethanĩro, thirikari itiganĩte cia Afrika ya irathĩro iranyita mĩgwate andĩki a mohoro, ikamahingira amwe hatarĩ na kĩhooto, gũikia ngono ateteri a ihooto cia ũmũndũ, kũhinga ũmemerekia wa mohoro oro hamwe na nenda, maũndũ marĩa mothe nĩ mũgarũ wa watho. You're being hunted today in Kenya and you think you can go to Uganda. Those safe havens are now being reductions, illegal renditions, judicial harassment, and even torture, as we saw with the Boniface Mwangi case. The Tanzanian situation elicited comment from the international community a month later for mass murder, mass massacre, and many other atrocities. Mabũrũri matatũ harĩ 10 thĩ ng'ima matirĩ na wĩyathi o wothe. Mana harĩ 10 wĩyathi wao hana itata rĩa maĩ iria-inĩ, na haha nĩho bũrũri wa Kenya ũrĩ. Mabũrũri merĩ harĩ 10 mena wĩyathi mũnini, na thĩ ĩrĩ yothe no mabũrũri merĩ tu marakenerera wĩyathi. Jumuiya yetu tuifanye nini? Tuilinde, tuwajibike, ndivyo tuimarike. So we've got to have that solidarity. That is what got us independence from the colonizers. Express their sovereignty either through Article 37, the right to peacefully protest. We can also exercise that right through elections. Mĩaka ĩrĩ mĩhetũku bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgĩathwo na gĩthũri makĩria hoka nĩ gũkiria mũng'ethanĩro. Thirikari gũkĩrĩkana nĩ ĩrahũthĩra maabitha a borithi, rũhonge rwa DCI, rũhonge rwa KRA igũrũ ha honge ingĩ cia thirikari. One Dr. William Ruto is in a hurry to graduate as a dictator. We have seen our country moving from obstructed to repressed. Riboti ĩno ĩcorete mbica ya kwaga mwĩhoko na thirikari iria atongoria gĩtaro kĩa Afrika ya irathĩro, raia a mabũrũri makĩũrio gũkorwo marĩ maitho na gũkinyithia thirikari ciao na twara. Forward with organizing, forward! Forward! Nĩ Hainoro TV, nĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.